Thutha wa gukira kwa ihinda na kuonekana ta arang'ethanĩra na itanya o rĩothe rĩa gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI ũrĩa waciarirwo nĩ ũiguithanio wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto mũico nĩ ũmũkanĩtie kũrĩa nganja ciake cirĩ mũbango-inĩ ũyũ. An ombudsman appointed by the executive into the judiciary, in my respectful submission, is a derogation from the independence of the judiciary. Yes, that is the discussion we need to have. O akiugagĩrĩrio nĩ ajumbe kĩgomano gĩa kerĩ kĩa BBI. I speak for millions of hustlers, so just give me a minute. Munini wa president augite ati ndaiganĩire na mũbango o wothe wa gũcenjia watho ũrĩa ũgũtwara atumia mbunge-inĩ ya Senate itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria watho wa ũiganania nĩ gũkorwo atĩ mbunge ĩno nĩ icehũrĩirwo mahinya na gũtwara atumia kũu nĩ kũmanyũrũria. Come and let us reason together as a people of Kenya. Let us talk together, let us not talk at each other, but let us talk to each other. Because Kenya is bigger than all of us. And rather than fight over the many things that we will either agree or disagree on, please, on this one, let us agree. Let us agree and fix it. Mimi hiyo ndio ombi langu kwenu nyinyi na kwa Wakenya wote. Have we sorted out the winner take all question? Oh, is that so? So, the president from his side, like for example here, President Uhuru Kenyatta, I am here, Kimunya is the prime minister because he's the leader of majority. We have Jimmy Angwenyi, who is our deputy, as a deputy prime minister, and maybe Maoka Maore as one of the deputies. So, what happens to the whole NASA brigade, together with Musalia and all these other people? Agĩteanĩria ndũmĩrĩri yake ya kwandĩkwo na kumbũrania kĩrĩa abatithĩtie ta ũma wa ngoro yake, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ aracaria ũteithio wa atongoria angĩ gũkinyanĩria cioneki ciake tondũ mũnini wake ũrĩa methire ũtongoria wa thirikari nake nĩ amũtirikĩte. Race hii ni ile ya kuhandover, unajua? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Kwa ihinda gatagatĩ-inĩ ka ndũmĩrĩri ya president thengia gũkorwo ĩgũirwo nĩ mĩguĩ ya ũteti yerekeirio kũrĩ mũnini wake, atongoria aya matigĩte arũmĩrĩri ao na mbica ya hĩndĩ ĩrĩa ũrata wao wamatĩte. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. We cannot manage it through inciting them. All right? We must manage it by including them in our decision-making processes. And this is what we are talking about, empowering the youth so that the youth can be able to create wealth. Wealth must be created by our people. That's when we are going to have plenty within our country. That every child born in our country has equal opportunity to be able to realize his or her potential from the cradle to the grave. Good. Now, the question I want to ask us, how come in the 21st century, a 16th century tool called the wheelbarrow, millions of citizens in the 21st century are still dependent on the wheelbarrow and mokokoteni? That is the discussion we need to have. Yes. Makiuma kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ gĩa kwarĩrĩria report ya BBI,
ajumbe aria mau mucemano-ini wa Bomas gwata bũrũri handũ wa rũma rĩu ũgũmĩirwo nĩ gĩbarũa kĩoria ũkũiyũkia mĩrũgamo ngũrani thĩinĩ wa mendekithia ma riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Lang'ata kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.